Arutwo magana matatũ nĩo magunĩkĩte na kothi cia moko mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo aya moigĩte marĩ na mwĩhoko kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao, kuona kothi ici nĩ ikinya inene harĩ mũtũrĩre wao. Wa mbere kuma ũrĩa twakorwo tũkĩheo kĩrathi nĩ ũgĩ kuma mabuku nĩ tũhetwo ũgĩ mwega, na tũgũthiĩ kũhũthĩra nja na njĩra ya gwĩkithia practical ona gũthiĩ gwetha wĩra makambuni thĩinĩ wa primary. Thutha wa gũthoma kozi ĩrĩa mũrutwo arathoma, maita maingĩ mũndũ arigagĩrĩria rĩngĩ biacara. Na rĩu biacara ĩno ũngĩkorwo ndũthomithĩtio kũmanage na ũrĩa biacara ĩthiaga, ningĩ no ũthiĩ ũige wĩna rĩngĩ wĩna ũgĩ waku, no eventually biacara ĩyo no ĩgwe nĩ tondũ ndũrĩ na enough knowledge ya business. Kũringana na Lena Koinange, ũrĩa nĩ mũtongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩendekithĩtie gũkorwo na kothi nginyagia cia ũrĩmi kũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩheo mathomo ma ũrĩmi, kuona ni rũhonge rumwe rũngĩandĩka andũ aingĩ mawĩra. Hii ni kozi ambayo inafanyika kila wiki, kila mwisho wa wiki, yani Saturday na Sunday. Kwa hivyo tunapeana hiyo nafasi kwa sababu kuna wale wengine ambao wanaenda kwa kazi kuanzia Monday hadi Friday. So tunaliita Free Weekend Academy. Nĩ tondũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrahũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ, thirikari ĩngĩtũhe indo cia kũruta wĩra cia digital, na nĩgetha tũtige kũhĩtũkwo nĩ maũndũ, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ. Rĩu nĩ ingĩũria ona tũthomithio ona ũhoro wa business plan, nĩ tondũ andũ aya ma graduate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũthiĩ kũiga biacara ciao, na matangĩkorwo mena knowledge ya business no marute wĩra wa tũhũ, no marutage wĩra ũtarĩ na umithio. Mũndũ wa ngirigaca na kũndũ gũkũ gũtirĩ na courses cia agriculture. Korwo nĩ possible andũ aitũ marutwo ũkũrĩma, nĩ njũĩ ciana citũ no cithiĩ haraihu. Koguo korwo na value addition harĩ indo iria irakũrio, gũkorwo kwĩna andũ kũrutwo ũhoro wa gũkũrĩma, na Ngai angĩtũhotithia rĩ, ona kũhingũrwo iwanda cia kuonia andũ arĩa mangĩka biacara na matwara indo ciao na nja. Korwo gwathi ũguo nonyo nĩ mekĩte. Oigĩte kuona mbeũ njĩthĩ nĩ magũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi na njĩra nene, he bata ndeto ĩno ĩrorwo kerĩ kuona aingĩ morĩire njohi-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. No rĩu matirathiĩ gwĩka, matiroka gũthoma, matiroya certificates icio nĩ ũndũ morĩire njohi-inĩ. Ũndũ ũcio wĩna kĩeha na nĩ ũratũma aciari aingĩ mũno maite maithori. Na ũndũ ũcio nĩ ũcokete ũgatũma magĩe na ũhoro wa kũragana, depression, angĩ makagĩa na depression, ũgakora atĩ o kiumia nĩ kũrathikwo mwanake wĩyũragĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.